Ĩĩ. Ũngĩona mũndũ wakĩria mĩaka 70 na no ekĩraga jini rĩ, huyu amekataa nini? Use. Nĩ mũthuri ti Teenager. Teenager. Nĩ akana ũkũrũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ aroragia na nĩ ekĩraga Travolta. Nĩma nĩ akana ũkũrũ. Iratũ ici ciĩtagwo Travolta. Ĩĩ. He actually lives like, they used to call them the Casanovas. Ĩĩ. Yes. Ehe. Na harĩ tũthuri twa mĩaka ĩyo twetagwo Casanova. Ĩĩ. Nona tuo maica mau nĩ maremirwo gũ sustain. So they live in their good old days. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Maikara rĩrĩa ndarĩ rĩrĩa ndandĩkĩtwo BAT. Ĩĩ. Yes. Matibahũragĩra thimũ. Ndio. Akanjĩra oka embassy na ndũgoke wĩ nyoika. Hĩndĩ ĩyo twarĩ mbacara. Niĩ ndĩrakwĩra kĩhĩka wa Kĩmani Ĩĩ. andũ managĩra baĩbu ũbo Ĩĩ. ndĩ harĩa ũguo reke marie Ĩĩ. ngathiĩ nginya o Kennedy. Kĩano wa Wanjirũ rĩ. Waikara metha ũũ. Atha wa magũgũ gwake gũtingĩendirio mũirĩtu. Ĩĩ. Ehe. Kwa mũhũri wa mũciri nĩ niĩ ndacokagia ngatho. Ĩĩ. Ndĩrakwĩra niĩ ndũgathake nani ũguo ũranyona. Ĩĩ. Graduation yakwa ũrĩa wahunjirie nĩ Bishop Manasseh Kuria amũrwo ũguo. Okay, Hopper is that kind of guy. Ĩĩ. But his fortunes since dwindled. Of course, gũkĩragwo nini ũrĩa akĩ Eh, ũkuru. Ũkũrũ ũrĩagwo nini. Nĩ kĩ kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ? Nĩ ũkũrũ ũrĩagwo nini. What do you call when you eat your money when you are young and then when you are old you have nothing? O ũnini ũthĩni ũkũrũ-inĩ. Kahumbũrũ is that kind of narrative. Ehe. Tondũ nake nĩ etũrĩra. Ehe. Yes. He lived a life. Ĩĩ. No kwĩragwo what goes loud Comes aloud. rĩu nĩ agĩkoragwo rũgongo no nĩ areridimire. Ĩĩ. Yes. Ehe. Nĩ areridimire kĩmondo Ĩĩ. tondũ he andũ arakũthũrĩirwo maya Merĩ. ngiri magana maya Merĩ. meo. Metano. Yes. Ehe. Kisa na maana rĩ, he bamĩrĩ makoretwo me a squabble. Nĩ kĩndũ gĩtagwo inheritance nĩ ĩrehaga siasa. Inheritance irĩ siasa. Yes. Ĩĩ. Kĩndũ gĩtagwo, what do you call that thing of gũkĩgaya indo o kahora? Wiru. There is a legal term. Yes. Rĩu mũngĩ challenge wiru, cira ũcio no ũtũre. Mũno na gũtirĩ cira mũritũ. Ona arĩa mawanjie nĩ makuaga. Ũgatigĩrwo ũgatigĩrwo njiarwa. He andũ wonaga tũtutu twa andũ matũraga mokaga gwĩtĩka cira. Tũra mathiaga Nyĩrĩ High Court gwĩtĩka cira. Yes. And you know the spirit of the law, Ĩĩ. macira maya ma here inheritance rĩ na ma divorce rĩ, Ĩĩ. watho ndũhĩkaga tondũ along the way Ĩĩ. ndwĩona no mu file for divorce Ĩĩ. mũcoke mũikarage ũguo ona divorce ĩtatuĩtwo mũcokanwo na mũhikanie. Ĩĩ. So the spirit of the law gives a leeway for Ĩĩ, no mũriconcile o cira ũgĩthiaga na mbere. Yes. Na mũiguane ona mũgĩthindũrwo cira. Yes. Ĩĩ. Na nĩkĩo ona inheritance rĩ, Ĩĩ. ũigua njoguo oka haha ũkaigua akiuga Ĩĩ. Ngucanio ya mũgũnda ũrĩa ũkoretwo ũrĩ ho gatagatĩ ka mũciĩ wa ng'ania na ng'ania na atumia acio rĩu nĩ macokete kũiguana na makauga mekũgayana indo icio gwa gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ. You see, Ĩĩ. because monete cira ũcio rĩ wanjie 1972 Ehe. no nĩ indo ici itũrĩte ciĩ frozen. Ĩĩ. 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 Makona rĩu ona nĩ ũrimũ tũkona kĩ Ĩĩ, tũraruta. Rĩu kũrarĩ ndũgamano ta ĩyo kahumburu harĩa aragunĩkĩire rĩ, Ĩĩ. kũratuĩkire mwario ũrĩa wagwetirwo nĩ ũrĩa wagaĩte indo icio rĩ, the one who wrote the will Ĩĩ. arekondirie ũndũ ũcio Ehe. in a vinyl. Ehe. You know what a vinyl is? Nĩ LP. It's very old technology. Yes. Rĩu cira ũcio nĩ wagĩire ndũgamano tondũ Matigĩte ene macinarĩ ya kũdecipher mĩario ĩrĩkũ? Mĩario ĩno. Yes. Ĩĩ. Kahumburu the macho man the Casanova rĩ, macini yake kĩnanda agũrĩte 1976 yatũirie rĩrĩa rĩ indo kĩa mũcumarĩ. Nĩ atũirie. Gĩkĩ kĩarugũrĩirio gwa Kamaru. Yes. Ĩĩ. Mũrũ wa Njeri. Ĩĩ. Akĩgũra mahiga ma toci pĩa 14 tũkĩinithia magĩthira. Agĩcoka nduka. Akiuga pana mwago ũcio ndũngĩka atĩa? Mwago ndũngĩrengeka na nyanja ĩ haha. Yes. Na nĩ twarangĩte mũndũ kĩrĩti kĩa export. Bamĩrĩ ĩyo rĩ, metherera metherera rĩ, marerwo rĩu media ĩrĩa ĩngĩthaka that kind of data no yonekire kwa mũthuri ti ũyũ Kahumburu. Na Hũmbũrũ. Na nĩ icio player icio rĩ, ciaumaga majuu. Rĩu nĩ ciarĩ na mwena wa AC na DC. Rĩu nĩ ekĩraga oro ũguo rĩrĩa amboeka. Nĩ atigĩtie thani ta ithatũ ya Kamaru mũrugũria, ya Bob Marley na Elvis Presley. Yes, andũ arĩa moĩ Elvis Presley ya andũ anini. Yes, nĩ ya Billy Boy, Billy Gĩcia, MC Billy Boy. Aragĩethwo arakĩrwo twoka twĩna ibata awai, twĩna maũndũ tũkoretwo tũkĩgucania ĩ, na kwĩ uge wagwetetwo nĩ guka ũndũ ũcio wagĩkĩrirwo thani-inĩ ya kĩnanda. Na nĩ tũgeretie gwetha ũrĩa ũndũ ũcio ũngĩrutwo hau, nĩgetha mĩario mbere mbere ya mbei iguĩke. Na nĩ tũkwenda hihi ũtũhe gĩathĩ korwo no twĩtĩkĩrĩke, no twĩre ũrĩa ũkwenda. Aigua andũ ũrathekagĩrĩrwo gũkũ mũgũthiĩ mwĩcokanĩrie ũguo muoka mũke na nuthu mirioni. Athuri kamwe karauga korĩ mũnyaka atĩa gĩthiĩi. Githĩ ti thĩna wanyu ũkũmũrehete? Nyinyi kwendeni methari maraga kũndũ magĩthaka that vinyl record. Yes. Maracokirio gwĩka hu Kahumburu. Kahumburu. Maroka rĩu me mũhĩrĩga wothe, the key persons. Yes. Arakĩmera nĩ mũkũnjĩra mwĩtarĩ mũcumarĩ ũnyendaga kwĩyoera nä kä kĩu gĩa pinio, they are not even available, those pairs. Kau koyaga the magnetic whatever kangĩthũka nĩ ũguo. Kĩu nĩ as good as dead. Yes. No na gũkũ nja wa bũrũri rĩ, nĩ ũgũkĩona no nawe nĩ ũgwethanga. But again, you still get it from those people who collect antiques. Ĩ tondũ maũndũ mau matikĩrutagwo. Yes. Akĩmaikaria thĩ kĩnanda kĩrarutwo nja kĩa mwecimiwa na aramoria moka atĩa, marauga nĩ maronire tu 50. 250. Aramera mbere ndaya itanamundia chwichi. Ambeinĩrwo. Nomithio kĩ mbeca kĩrĩa ngũrũma marakĩmũra hatirĩ thĩna, no nĩ tũkwenda kũmenya kana nĩ kĩraruta wĩra ĩ. Wambe ũteste na kĩ na ciaku. Amekĩrĩra rekondi ya Kamaru. Mũthigari ũmwe wetagwo Waitina ngui cia mwana ikĩgaragaria mũkĩra wa bara hĩndĩ ĩrĩa mũkũrĩa na mũkũnyue marĩa mũbini mwariganĩirwo nĩ Jomo Kenyatta. Hoi harambee harambee ũrĩa tindo yokire na Jomo Kenyatta. Mwakĩigua nyamũ nĩ njega, igĩrĩrai mondo haha. Na mondo mũkũne waki nĩwe wakwa wĩtagwo Nderitu. Ena mũira. Na mbe ehere haha mũtigatũgarũrũke. Aragĩkĩrwo kĩnanda kĩao kĩa mũcumarĩ mena thimũ ciao cia marecording na andũ na microphone ciao. Yes. Aya nĩ ũrĩa ĩgambaga. Ĩno nĩ mĩario ya mũthuri ti wa cira. Wa Kang'i kũrĩ tariki 3 mweri wa 3 mwaka wa 1971. Ithe wa Kang'i aria nguo. Gĩthaka gĩakwa kĩa Narumoro kĩu ndatigara Kĩmani. Nyũmba yakwa ĩkuĩrĩirie GPO ĩyo ndanengera Wambũi tondũ ndaikire nĩ kĩhĩ gĩakwa. Mũgũnda wakwa wa Mambatha Mũtuaba unanĩrwo ihĩĩ ciakwa 5 a mũndũ gacunjĩ. Indo iria irĩ bengi icio nacio cunanĩrwo ihĩĩ wiro ĩrathiĩ yo yothe. Yothe. Yes. Andũ acio marakena mũno mũno tondũ mũno na mawakiri mao rĩu nĩ marahũthĩirwo nĩ kĩ? Nĩ cira. Nĩ cira. Yes. Rĩu nĩ kwagĩa rekondi. Nĩ kwagĩa rekondi na nĩ moya kĩ? Nĩ moya mĩario. Yes. Tondũ LP nĩ yacuire yethagwo, yacokire kuonekana juice juice kwa mũthuri ũcio kũndũ aikaraga Mũtuapa. Ndĩrakwĩra rĩu kahũmbũrũ rĩ ndaraheka ũhoro tondũ na ciana icio rĩ ciathi cianeana kanyamũ rĩ nĩ iramũririkana na merega kũmũgũrĩra mbikabu. Yes. Ti gĩthaka kĩnini na ti indo nini. It's to the tune of the property of billions. Agĩkũnjũrĩirwo merĩ ma Pep Tally. Yes. Rĩu kwanja nĩ agĩtagwo Mombatha. Nĩ agũrĩirwo thimũ ya mbica. Rĩu kĩnanda kĩu gĩake nĩ agĩthondekeire ũrĩa TV cia irabu cia rũgongo ithatũ. Nĩ agĩturĩire ngirirũ. Athiaga akĩarĩria nĩ ũkandongia we. Nĩ ũkandongia ũkũrũ-inĩ. Ũririkana ndagũrithirio we nĩ kairĩtu nĩendaga getagwo Macĩ. Na Kamaru wa Wanjirũ no augire tũkĩrugũria kĩnanda gĩkĩ. Akiuga gĩkĩ nĩ kĩrĩndehera mũnyaka. Ũguo ti Wanjari nake akĩkindĩra mĩeri. Ũkaũmbũrũ. Is the code cracker. Nĩ arakĩrĩra indo ciake cia tene. Yes. Kaũmbũrũ rĩu nĩ arascanĩire andũ QR code. Mathibiti cia nyamũ kana nĩ genuine. Yes. Kana nĩ imbo. Yes. Ĩra 11 na 48.